Ndakugeithia ngeithi cia mwathani wi mwega. Thengio muno makiria ni kunyitanira nani muthenya ungi mwega. Amaretwa njitagwo Magdalene ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria ni gukorwo niwe ututuragia. Na thengio muno ni aria matwikite akujoin family no Ngai arotwika wa gukurathima muno makiria na aria othe mathikagiriria kiugo kia Ngai we mwenyewe arotwika wa gukurathima. Na riu ri nke tuthie na mbere na kumenya kigongona kia Ngai ri giakwo ri tuthome riu tumenye indo iria ciothe ciarutirwo thiini wa kigongona-ini kiu na tondu ni kurika kigongona tondu ni kurika kirarika no iguru ria maundu mothe ndirenda twambe tuhoe. Ngai mumbi wa thi na iguru wi muthingu na wi mutheru na gutiri uhana tawe baba ndenyihia mbere yaku mwathani ngihoya twike wa kunjohera mehia na mawaganu makwa maundu maria mothe njaritie nyonete na ngeciria matagiriire Ngai twika tu wa kunjohera baba ngithoma kiugo giki ti uria ndi mwagiriru baba nani ndi na mautho makwa ngihoya undeithie nigetha baba ndwike wa kurumirira njira iria yagiriire no mundu rathikiriria kiugo giki baba ri rita riake ria mbere ri muteithie twike wa gukumenya uria wothe ungienda baba he mundu murwaru urathikiriria kiugo giki muhonie tondu niwe uhonanagia he mundu tete mwihoko kana he mundu ragerera undu umwe kana uria ungi baba twika wa kumuteithia Ngai no amuririkana ngumonogoci igucokerere ngithoma kiugo giki ri reke roho waku mutheru twike wa kundongoria tondu Jesu akiambata matu-ini ugiria atiriri ndegututiga ro uguo ta ciana cia ngoriai ni egututigira roho mutheru ndakuhoya utwike wa kundeithia roho mutheru atwike wa kundeithia njarie ciugo iria cia kiugo-ini giki githeru no ndikarie matu ma gute ciana ciaku na ni thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen. Twibukuria thama na tuguthoma thama 38 niraririria uhoro wa kigongona kia iruta ria njino no thama ikuga atiriri nimakire kigongona kia iruta ria njino kia mbao cia mugaa kia mikono 3 kuraiha na iguru kiiganaine miena yothe mikono 5 kwarama na mikono 5 kwarama mikono 5 kuraiha na mikono 5 kwarama nimathondekire hia 4 o rumwe koina-ini imwe ya kigongona ni undu ucio hia icio cia kigongona igituika kindu kimwe na makigemia kigongona kiu na gicango nimathondekire indo ciakio ciothe ire cia gicango na nicio nyungu na icakuri na bakuri cia wira wa kuminjaminjĩria na njibe cia nyama na ngio cia mwaki nimathondekire kirutara gia kigongona gia gicango gia kuigwo rungu rwa muoho wakio rukinye nuthu ya uraihu wa kigongona magitwekia miringa ya gicango ya kunyitirira miti iria miraya ya koine inya cia kirutara gia gicango magithondeka miti miraya ya mbao cia migaa na magicigemia na gicango magitonyia ituge icio miringa-ini niguo ikorwo miena-ini ya kigongona ni undu wa gugikua magithondekire na mbao kiri na ihoro thiini ihoro ni irima kirai gia gwithambirwo ni tukuigwa wira wakio nimathondekire kirai gia gwithambirwo gia gicango na kiguru giakio gia gicango kuma icicio-ini cia andu anja aria marutaga wira itonyero-ini ria hema ya gitungano nja ya hema iria nyamure thutha ucio magithondeka nja ya hema iyo nyamure mwena wa guthini ugikirwo uri wa mikono 100 kuraiha na warie wa itambaya cia gucurio cia gatani iyogothetwo wega itambaya icio ciari na ituge 20 na itina ciacio 20 cia gicango na tucurio na tumikwa twa fedha twikiritwo ituge-ini icio mwena wa gathigathini onaguo wari na mikono 100 kuraiha na wari na ituge 20 na itina ciacio 20 cia gicango na wari na tucurio na tumikwa twa fedha
Tũikĩtio itugĩ-inĩ. Mwena wa ithũĩro wa nja ĩyo warĩ wa mĩkono 50 kwarama na warĩ na itambaya cia gũcurio na itugĩ 10 na itina 10 na warĩ na tũcurio na tũmĩkwa twa fedha tũikĩtio itugĩ-inĩ. Mwena wa irathĩro onaguo warĩ wa mĩkono 50 kwarama. Itambaya cia gũcurio ciarĩ cia ũraihu wa mĩkono 15 na ciarĩ mwena ũmwe wa itoonyero rĩa nja ĩyo, ĩrĩ na itugĩ 3 na itina 3 na itambaya cia gũcurio ciarĩ cia ũraihu wa mĩkono 15 na ciarĩ mwena ũcio ũngĩ wa itoonyero, irĩ na itugĩ 3 na itina 3. Itambaya ciothe cia gũcurio irĩ ciathiũrũrũkĩirie nja ciarĩ cia gatani yogothetwo wega. Itina cia itugĩ icio ciarĩ cia gĩcango. Tũcurio na tũmĩkwa tũrĩa twekĩrĩtwo itugĩ-inĩ twarĩ twa fedha na igũrũ wacio ciagemetio na fedha. Nĩ ũndũ ũcio itugĩ ciothe cia nja ĩyo ciarĩ na tũmĩkwa twa fedha. Itambaya cia gũcurio cia itoonyero rĩa nja ĩyo ciarĩ na ndigi cia rangi wa bururu na cia rangi wa ndathi na cia rangi mũtune ta gakarakũ na gatani ĩrĩa yogothetwo wega. Wĩra wa mũgemia mũũgĩ yarĩ ya mĩkono 20 kũraiha na mĩkono 5 yarĩ ya mĩkono 20 kũraiha na mĩkono 5 kũraiha na mĩkono 5 kũraiha na igũrũ o ta ũrĩa itambaya cia gũcurio cia nja ĩyo ciatariĩ, na igĩkorwo na itugĩ 4 na itina 4 cia gĩcango. Tũcurio na tũmĩkwa twacio twarĩ twa fedha na igũrũ wacio ciagemetio na fedha. Higi ciothe cia hema ĩyo nyamũre na cia nja ĩrĩa yamĩthiũrũrũkĩirie ciarĩ cia gĩcango. Indo cia mwako iria ciahũthĩrirwo. Ũyũ nĩguo mũigana wa indo iria ciahũthĩrirwo gwaka hema ĩyo nyamũre. Hema ĩrĩa ya ũira ĩrĩa ciandĩkirwo nĩ Alawii o ta ũrĩa Musa athanĩte, matongoretio nĩ Ithamaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, Bezaleli mũrũ wa Uri ũrĩa warĩ mũrũ wa Huri wa mũhĩrĩga wa Juda. Nĩathondekire kĩrĩa gĩothe Jehova athĩte Musa, nake arĩ hamwe na Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani ũrĩa warĩ mũbundi na mũcori mũũgĩ na wamenyete kũgemia na ndigi cia rangi wa bururu na cia rangi wa ndathi na cia rangi mũtune ta gakarakũ na gatani ĩrĩa njega. Mũigana wa thahabu yothe ĩrĩa yarutirwo kuma kũrĩ iruta rĩa gũthũngũthio ĩrĩa yahũthĩrirwo kũrutĩra wĩra wothe wa handũ hamũre yarĩ taranda 29 na cekeri 730. Taranda 29 nĩ ta kiro 1,000 nĩguo ĩrauga. Cekeri 730 nĩ ta kiro 1,000 kũringana na cekeri ya handũ harĩa hamũre. Fedha ĩrĩa yarehirwo nĩ mũingĩ ũrĩa watarirwo hĩndĩ ya itarana yarĩ taranda 100 na cekeri 1,775 nĩ ta kiro 3,400 kũringana na cekeri ya handũ harĩa hamũre. O mũndũ arutire beka ĩmwe, nayo nĩ ũndũ ũmwe na nuthu ya cekeri kũringana na cekeri ya handũ harĩa hamũre, nayo yarutirwo nĩ mũndũ o wothe wakĩraga agathiĩ harĩa arĩ matarĩtwo, arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 na makĩria, nao othe marĩ arũme 6,000
350 na 50 600,000 3,350 taranda icio 100 cia fedha ciahũthĩrirwo gũtwekia itĩna cia handũ harĩa hamũre na itina cia itambaya cia gũcurio taranda 100 igĩaka itina 100. Ũguo nĩ ta kuga taranda ĩmwe igaka gĩtina kĩmwe. Nĩ mahũthĩrire cekeri icio 1,775k nĩ ta kilo 20 gũthondeka tũcurio twa ituge na kũgemia ituge na igũrũ na gũthondeka tũmĩkwa twacio. Gĩcango kĩrĩa kĩarutirwo kuma iruta rĩa gũthũngũthio kĩarĩ gĩa taranda 70 na cekeri 2,400 nĩ ta kilo 2,400. Mahũthĩrire gĩcango kĩu na gũthondeka itina cia itonyero rĩa hema ya gũtũnganwo na gwaka kĩgongona gĩa gĩcango hamwe na kĩrutara gĩakĩo gĩa gĩcango na indo ciakĩo ciothe. Na gwaka itina cia nja iria yamĩthiũrũrũkĩirie na itina iria cia itonyero rĩayo na higi ciothe cia hema ĩyo nyamũre na higi cia nja iria yamĩthiũrũrũkĩirie. Amen and amen and amen. Ndĩ mũkenu mũno makĩria, niĩ ndĩkagia ngaigua ndakena na nĩ ngenaga mũno nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhingũraga maitho agatuonia ũrĩa hema ĩyo yakagwo hĩndĩ ĩyo ya tene, ũrĩa mawĩra make endaga marutwo. Na hau nĩho tũgũkinyia ibuku ritũ rĩa Thama 39 na nĩ mwatuĩka kũerewa step by step ũrĩa hema ĩyo yakagwo, ũrĩa measurement, kilo iria ciahũthĩkire cia fedha, kĩrĩa gĩothe itambaya, kĩrĩa gĩothe kĩahũthĩkire nĩ kĩandĩke, gũtirĩ ũndũ ũmwe ũtarĩ mwandĩke. Na ngagoca Ngai mũno makĩria nĩ kũhe chance ĩngĩ ya gũcemania na inyuĩ, na thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ mũtuĩkaga gũthikĩrĩria. Na rĩu hau nĩho tũgũkinyia video nginya video ĩngĩ. Bye bye.